Mĩaka ĩtatũ nĩyo yarora kũinĩkĩrĩra kuma rĩrĩa watho wa ngombo wahĩtũkirio nĩ mbunge na kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩnene makĩria, no mbũkĩrĩra nene kuma kũrĩ ene mabengi aingĩ makĩgiritania watho ũyũ na kũhorokera gwa faida yao. Before interest capping, the banking industry in Kenya had 3.2 million borrowers. We now have less than 2 million borrowers in the banking industry. Essentially, 1.5 million Kenyans are not able to obtain loans in the banking industry. Ni bengi nyingi muno create their profit. Profit hiyo kana faida ira imako. Nigetha gũtuĩke atĩ rĩu nĩ twacokwo harĩa twarĩ tumetĩkĩrie ningĩ mathiĩ na mbere gwĩtia njoherera ya ngombo handũ haraihu. Aingĩ arĩa makoretwo magĩkaya mũno kumana na ndeto ĩno nĩ hamwe na ahũri biacara nini arĩa nao matakoretwo mena ũhoti mũiganu wa gũkorwo makĩgwatĩra ngombo cia gũkorwo makĩanjĩrĩria kana kũhũra njeki biacara ciao. No mwena-inĩ wa bengi naguo nĩ wamahinyĩrĩirie nĩ tondũ ũgwati wa andũ kũrega kũrĩha thirĩ nĩ wanenehire. Aingĩ aene mabengi ona kũhana ũguo magiritanĩtie faida ĩno na gũkorwo ĩkiumana na njĩra ingĩ iria itakuruhanĩtie na umithio wa ngombo na iria nĩ hamwe na kũigithia mbeca ciao kũrĩ thirikari kũhetũkĩra T-bills. As a shareholder, if you're not getting a return on your equity, why will you make the investment? You may as well take your money, put it in T-bills, go to sleep, forget about it. You're getting your 10% or your 12%, no risk. You are assured of your money. Imwe cia bengi iria umithio wacio wonekete gũkorwo kĩongerereka na gĩkĩro kĩnene nĩ hamwe na bengi ya KCB, faida ĩno ĩkĩambatĩra na gĩcunjĩ 18 harĩ igana, Equity ĩkĩandĩkithia wongerereku wa gĩcunjĩ 16 harĩ igana, Cooperative gĩcunjĩ kĩa 7.6 harĩ igana, na mũthia Stanbic ĩrĩa nayo yongereire faida na gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana. Interest rates remains low. And we also want to secure the commitment of banks on this. So even with the removal of caps, we should not expect interest rates to go up. What also needs to change is the discipline of those institutions there. So they cannot go ahead setting policies, setting interest rates the way they were doing before. Bunge ya bũrũri ĩkĩrunga ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ nĩ ĩrareganire na ihoya rĩa gwĩkwo mogarũrũku kwa watho ũyũ, ikiuga mabengi maingĩ makoretwo makĩoya mweke ũcio kũhatĩrĩria Kenya na njoherera cia igũrũ. Every bank should let at least 10% of its loan portfolio to SMEs and small business persons. Thutha wa nditimũrano icio ciothe Mũkenya mũhũthũ akonekana nowe ũgũthiĩ na mbere na kũhera ihoya rĩao rĩu arĩ kĩhonia kĩa naihenya gĩethwo na nĩguo kũmenya marũra thĩna-inĩ ũyũ.